Nako kahũa karuci nĩ gathaka no gatuagwo mĩigua-inĩ ĩrarakaga. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Erimutha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu handũ hegwĩtwo Ngoigwa. Na hatarĩ ũndũ ta nganja ũmũthĩ rĩu kũigua ũhoro wĩgiĩ kahũa ka rũci gakoragwo ge gathaka no gatuagwo mĩigua-inĩ. Mĩigua ĩyo ĩngĩgũtheca rĩ mũndũ nĩ ararakagwo. Rĩu aya rĩ metagwo Jemu Farm kana ũmĩte Jemu Pig Farm. Na aya rĩ maugĩte atĩ megũkorwo makĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe. Ĩ ũrĩithia wa ngũrwe ũkoragwo ũgomeire andũ aingĩ mũno. Ũgakoraga mũndũ auga niĩ ndikũiga ngũrwe tondũ njigaga ngũrwe maũndũ makwa makahĩngĩcana. Nĩ ũndũ wa ma na mangĩ maingĩ tũtiĩtindaga cai na karara, reke tũingĩre tũhote gũcemania na Njeri na Mũthoni matũtarĩrie atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa, na ningĩ matwĩre Jemu yambĩrĩirie atĩa. Nako kahũa karuci nĩ gathaka no gatuagwo mĩigua-inĩ ĩrarakaga. Twaririe rĩu ndĩ gũkũ Jemu tarararitatarita nĩ gathaka no gatuagwo mĩigua. Ha mingi mingi ha, rekei ndĩmwĩre ndĩigua kwanja ndĩraigua gũtuma tuma. Ũhoro wanyu mũrĩ andũ ega? Eh, onawe ngeithio onokorwo ũrĩ ona tũmaĩ. Jambo sana, niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, nawe ũgetwo? Njĩtagwo Njeri. Njeri. Muthoni. Muthoni, tũgathondeka njemu. Njemu. Asante sana. Ndiũ kwaga kwanjĩrĩria na Njeri kana kwanjĩra Muthoni? No twanjie na Muthoni. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa. Hihi rĩrĩa twaigua njemu, njemu nĩ kuga atĩa? Njemu Pig Farm yaciarirwo mwaka wa 2016 tũgĩcemania na mũrata wakwa ũgwĩtwo Njeri. Tũkĩaria ũrĩa tũgũthondeka famu ya gũthomithanagia ũhoro wa ngũrwe o hamwe tũkĩreraga citũ. Gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrera ngũrwe na njĩra ĩrĩa tũrarera nayo nĩ gũkorwo tũrĩ anini nĩ tuonaga ngũrwe ikĩrerwo cikauma nja cikarĩa mahuti. Rĩu nĩ tũrenda kuonia mũrĩmi ngũrwe ti nyamũ ĩyo ĩtagwo ya gĩko, ngũrwe nĩ kĩndũ gĩtheru, ngũrwe nĩ ũrĩa ũkũmĩ train na ngũrwe nĩ kũrĩ irio iria ĩrĩaga. Ũrĩithia ũyũ wa ngũrwe tiguo twathomeire personally, no Njeri nĩ ekĩte agri business. Niĩ ndekĩte CPA, ngĩona handũ ha gũtũra thiũrũrũkaga na gĩtĩ thiũrũrũkaga na gĩtĩ maobici, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũka gwĩka na gĩthomo kĩrĩa ndathomire rĩrĩa ndathomaga. Ngĩona no hote kwĩmanenjera mũgũnda wakwa. Na rĩrĩa mwatuire nĩ mũkwambĩrĩria, hihi harĩ ũrĩmi ũngĩ mwakoretwo mwĩkĩte kana hihi mwakĩambĩrĩirio na ngũrũwe ici? Twokire twanjĩtie na ngũrũwe, twambire tũkĩiga ngũrũwe igĩrĩ ciĩna mahu. Twaiga ngũrũwe igĩrĩ ciĩna mahu cigĩtũciarĩra mbeũ ici mũrona gũkũ, cigathiĩ ũguo cibreedĩte cibreedĩte. Hihi ta tũtarĩrie, inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie capital yanyu mwambĩrĩirie atĩa, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩgia andũ aingĩ? Twanjirie na gũkomba. Twakomba twarĩithia ngũrũwe ya mbere rĩ, tũkĩona nĩ ĩra do well, ĩyo ĩngĩ yaciara ĩkĩ do well. Nĩ twanyitire piglets tũkĩendia nĩkĩo, ũkahota gũkaba thirĩ ũrĩa. Rĩu kuma hau tũgĩthiĩ ũguo tũpucĩte nginya ũreri ũyũ wa ngũrũwe icio ciaciarirwo cigĩhota gũkorwo nĩ iratũhe capital. Nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo me maritũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mwagereire marĩa makoretwo mamũritũhĩire rĩrĩa mwakoretwo mũkĩrĩithia ngũrũwe? Challenges ĩrĩa yarĩ ho nene mũno yarĩ kũmenya irio iria igũtũma ngũrũwe icio cikũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa bahati njega njuge nĩ bahati njega, nĩ twathire ũguo nĩ twekaga research na Njeri nĩ irio irĩkũ ngũrũwe ici tũngĩkorwo tũkĩhe. Nĩ twathire gwĩtukanagĩria irio, rĩu mũkona irio icio ti njega. Nĩ kũrĩ handũ ũrathiĩ ũgateretha ũgakora ciana icio itirakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩikara na Njeri tũgĩikara thĩ tũkĩona tũgũ sample irio mĩthemba fulani, no nĩ twagĩcetire na irio iria rĩu tũhũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Inyuĩ space gwathire atĩa nĩgetha mũgĩe na handũ harĩa mũkwambĩrĩria ũrĩithia wa ngũrũwe? Tuge aciari aitũ nĩ matũsapotete mũno na gũtũhe handũ tũngĩiga ngũrũwe. Mũgũnda ndwarĩ challenge nene, no nĩ mũrona ti atĩ nĩ handũ hanene. Nĩ ũgaikara thĩ ũga come up na small structure ũrĩa ũgũka ũgakorwo nĩ ũkũhota kũiga ngũrũwe ciaku ho. Gĩcoro kĩu pia yarĩ challenge, no rĩu gĩcoro kĩu ti challenge. Tũnganagĩria thumu harĩa nĩ mũrona harĩa kĩanda, tũgatwara harĩ mũgũnda tũrĩmaga, tũgathiĩ thumu ũcio no tũhũthagĩra. Hihi nĩ gũthiĩ mwathire mũgĩthoma kana kwĩrorera thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi, kana hihi nĩ kũingĩra kũrĩa mtandaoni nĩgetha mũgĩkorwo mũgĩthoma mwagĩrĩirwo gwakĩra atĩa ngũrũwe cianyu? Ũrĩa twambire gwĩka nĩ twambire gwĩka research nginya intaneti-inĩ ũrĩa nyũmba ici ciakagwo. Nĩ twaririe na arĩmi arĩa akũrũ hanini gũtũkĩra, tũkĩ visit farm. iria makĩte, tũgĩ come up na gwaka structure ĩno. Ũgĩakĩra ngũrwe no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya gĩcoro kĩu wahata rĩ, gĩgũthiĩ ha, ngũrwe ici cianyua maĩ rĩ, cikũnyuĩra ha, na harĩa ikũrĩra. Nĩkĩo ũrona twakamire up na structure ĩno, harĩ harĩa inyuagĩra maĩ na igathiĩ kahinda, kahinda kau gagathiĩra drainage ĩno ĩgaitũrũrĩra harĩa, irio irĩagĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Njĩra ĩyo ya gwaka wa gwakĩra ngũrwe ũguo na njĩra ĩyo ya tene rĩ, hihi mwahotire atĩa kũmĩeherera na mũrahota atĩa gũteithia andũ arĩa makĩte na njĩra ĩyo mahote gũkorwo magĩaka ta ũrĩa ndĩrona mwakĩte? Ũrĩa ingĩhota gũtara mũrĩmi ũcio wa kĩũtene, no akorwo akĩmenya kũrĩ na ũrĩmi digital, reke ndĩwĩte digital. Thikũ ici tũrahũthĩra nipples. Okorwo wĩna maĩ ũraruta mũberethi-inĩ, ũkaga ũgathondeka, ũgathondeka tap, tũkũiga tap ka mũberethi. Nipples icio ũgacibanga kũringana na ngũrwe ciaku. No mũrĩmi ũcio ũtarĩ na maĩ, bado no wethe gĩtũngi, wĩre plumber agũthondekere nipple ĩyo hau. To mũhaka atĩ ũkorwo ningĩ, nĩ kũrĩ kũndũ na kũingĩ mũno challenge cia maĩ. Koguo no ũthondeke nipple ĩyo, ngũrwe ciaku ikorwo ikĩnyua maĩ matheru. Tondũ ngũrwe na maĩ mena gĩko, cititwaranaga. Ona nĩ ũgũkora ngũrwe nĩ ĩharirwo nĩ mĩnyoo, nĩ ĩharirwo nĩ gĩko, nĩ ihehire kũu, nĩ cienjanirie nĩ ũndũ wa maĩ. Rĩu ũngĩrora ciugũ citũ ti hehu, tondũ ngũrwe yathiĩ hau ĩnyuagĩra hau kanipũ-inĩ kau, na ĩkanyua maĩ matheru. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi wa kĩrĩu rĩ, akĩra ngũrwe ciaku handũ, cithimindĩre na thimiti na mahiga, ũciakĩre na wĩkĩre drainage kana mũtaro ũrĩa ũkũhotithia wahata, ta rĩu gũkũ tũhataga maita merĩ, kĩroko na hwaĩ-inĩ, na ũngĩona bado nĩ kwagĩa gĩko mũno, mũruti wa wĩra nĩ agũka ahate thaa 7. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua ona thaa ici nĩ ũraigua gũtirĩ na mũrukĩ ũcio mũru wa ngũrwe. Koguo ingĩra mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma ngũrwe ciake rĩ, agerie kũiga ngũrwe ciake ci theru, agacihatagĩra, akarutaga gĩko kĩu agakĩeheria, na agerie gũthondeka floor. Floor nĩyo tondũ nĩ ĩgũkũhotithia ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhata. Yuthi nĩ kwenda gũkorwo ĩkĩheo hinya wa kũhota gũkorwo ĩkĩenderea na wĩra. Mũrahota atĩa kũhe yuthi ĩno empowerment kana kũmahe hinya wa kũhota gwĩtĩkio nao no mahote kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi? Nĩ tũgeragia gũkinyĩra mbeũ ĩyo njĩthĩ. Amwe nĩ mokaga haha tũkamathomithia ũrĩa ngũrwe ĩbataire kũigwo, na ũkona mũndũ ũcio ndararĩ na knowledge nĩ athoma. Na ũgakora nĩ aiga ngũrwe ĩmwe akanjia na ĩmwe, cigathiĩ ũguo iciaranĩte. Ta rĩu itũra rĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maigĩte ngũrwe mathomete haha. Kũrĩ andũ aingĩ maumaga kũraihu Kiambu, kũ yuthi nini tũcemanagĩria nayo social media-inĩ, nĩ mokaga gũthoma ũhoro wa ngũrwe o hamwe na atumia. Nĩ tuonete arĩmi aingĩ matikinyagĩrwo nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa modern farming, koguo nĩ tũronire tũkorwo na training hamwe na collaboration na veterinary arĩa tũhũthagĩra. Hihi thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũrĩa yagĩrĩire mwena kwanja ũyũ wa Kiambu, ona kana national government gũteithĩrĩria mũrĩmi inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ? Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene mũno, tondũ nĩ ũgũka ũthomithie mũndũ nĩ arenda gũthiĩ kũiga ngũrwe, no rĩngĩ ndarĩ na capital. Rĩu ũgakora mũrĩmi ũyũ mũnini nĩ akwĩra ĩĩ nĩ ngũiga ngũrwe, no rĩngĩ capital he mũrĩmi, he mũyuthi ũyũ mũnini kana mũtumia ũyũ mũnini rĩ, ũgakora arĩ na thĩna wa kũ access capital ya kwanjĩrĩria project ĩyo ya ngũrwe. Ingĩenda kwĩra thirikari ĩno itũ ya Kiambu County ahote gũkorwo agĩkinyĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, mũrĩmi ũyũ mũnini akorwo na ũndũ angĩhota kũ access karũni kanini ũguo, arĩme ahote kwĩyandĩka na ũrĩmi ũcio. Koguo nĩ tũrahoya county government ĩririkane yuthi nini. Nĩguo. Ĩĩ. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Njeri to ũhoro wĩgiĩ irio nĩ ũngĩ ũkoragwo ũkĩgia mũrĩmi wa ngũrwe na njĩra nene. Ĩ hihi Njeri rĩ, makoretwo atĩa makĩona irio ciao na makorwo makĩhe ngũrwe ciao irio irĩkũ? Kĩu kĩũria na ingĩ nyingĩ nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩcokia tũgĩcokereria.